Kilomita 12 cia barabara ya kuma Njabine nginya Gatura ciatiganĩirio ta barabara iria ingĩ cia Mau iria ciarũgamire kumana na wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ya ũkui kũhotoma makĩria rĩrĩa kwaura na rĩrĩa kwara rũkũngũ rũgatuĩka kĩgio kũrĩ mũingĩ. Ona contractor nĩ ariganĩirwo nĩ ũhoro wa barabara ĩno, ona gũkũ ndatigire nginya gacuma gake gũkũ athire othe na indo ciake ciothe. Koguo ũrĩa tũkũmwĩra watũhingũra project ĩgatigwo nĩ yarĩka, na tũtikwenda kũigua ũhoro wa project icio cirahingũrwo project ciakĩtwo tene. Tũhingũrĩre ciaku njerũ no tũrĩkĩrie ici twĩ nacio, tondũ nĩ kuoneka mbia cia kũmbũka cia gũthii kũrĩa guothe mũrenda cia gwĩkĩra Raila campaign ya AU, no mbia cia gwaka barabara cia Mau na project nene cia Mount Kenya nĩ kũhingwo ihingĩtwo. Ithuĩ ũrĩa tũraugua tũrĩ aikari a Nyandarua na aikari a Mount Kenya, tondũ no project Mau road ĩrahutia Mount Kenya yothe, nĩ tũthondekerwo barabara na project citũ icokio. Ti tũigua project iratwarwo kũrĩa kũngĩ no Mount Kenya gũtirĩ na project ĩrekwo. Aikari a Njabine maugĩte rĩrĩ kandarathi imwe cia gwaka barabara cicokereirie nĩ mabatie kũririkanwo kuona barabara ĩyo nĩ ĩkũhingũra matũra marĩa marĩ gũkuhĩ na barabara ĩyo na kũnyihia mũthungũko wa kũraya mũndũ agĩthiĩ Murang'a. Tarĩu handũ haha barabara ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ active mũno, ĩna cukuru, ĩna mĩciĩ na kũrĩa forest nĩ kũrarĩmwo. Handũ haha he hanini ũguo nĩ very active. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, ramita ĩrĩa ĩkĩrirwo kũrĩa mũtitũ na ndĩhũthĩkaga nĩ kĩndũ rĩ, yagire kwanjĩrĩrio na gũkũ. Rĩu niĩ no njũrie president witũ atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩngĩkorwo ĩrahũthĩra thirikari nene rĩ, ndakĩorganize yũke yanjĩrĩri na gũkũ ihinda rĩrĩ kwanjĩrĩria ĩtige gũcokia na kũrĩa mũtitũ. Ĩngĩgakua marĩngĩ rĩ, ĩkuame haha handũ hehega. Augĩte barabara iria cirĩkĩtie kwanjĩrĩrio Nyandarua cibatie kũrĩkio gũtanarugũrio waki wa ingĩ, na ningĩ makendekithia maabithaa nene ya thirikari kũnyihia mahũthĩro ma ng'endo cia nja wa bũrũri nĩguo mahũthĩro ma thirikari manyihe. Nĩ matware rami makinyie Murang'a ũguo maugaga, ona nĩgetha ona ithuĩ tũkĩone wonjoria, ona tũtige bunge mũtige ningĩ gũtwĩraga ĩkorwo atĩ nĩyo excuse ya rĩrĩa hĩndĩ ya ithurano yakinya mũkaga kuga atĩ nĩ mũgwĩkĩrithia. Na rĩu tondũ ta President Ruto nĩ erĩga mathiko ma Mũkami na akiuga rami nĩ gwĩkĩrwo nginya ũmũthĩ, ona China ona contractors acio tũtirĩ twama. Ona atongoria arĩa athure Nyandarua nĩ morĩtio gũthingata thirikari nĩguo ĩtigĩrĩre barabara icio nĩ ciarĩka. Hĩndĩ ya Moi o tũkĩrwo bara ĩno, hĩndĩ ya Kibaki o bara ĩno, hĩndĩ ĩno ya Uhuru o bara ĩno, rĩu njigua twĩna rais ũrĩa twa Ruto o bara ĩno. Rĩu mwetereire mwaka wa 2027 mũgoka mweke campaign na bara ĩno. Andũ a Njabine nĩ anogu na gũtikĩrĩ kura mũkona ĩno bara oko ndĩgakorwo ĩrĩkĩte na andũ angĩ agũthiĩ ndũnyũ njerũ nginya ihithe. Andũ a Nyandarua nguoyaga Kakamero thiĩ ngĩmeraga tũtikana mũhe kura igũrũ rĩa bara ĩno. Kũrũgama gwa tabarĩra ĩno ya kuma Njabine kwerekera Gatura nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kũraraka aikari a gũkũ Njabine, na arĩa rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ waki wa barabara ĩno nĩ wacokereria o ta ũrĩa barabara cia Mau cicokereirie guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njabine, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.